Bishop witũ, kwĩna cai wa Papa's Mũfinje, ti kwega? Bishop Saranjeri, tũtiheaga mũndũ mbeca akanyue, atigire wĩra, aheagwo mbeca nĩ arũme. Mũfinje aroka aracokia Mũfinje acoketie ũũ, haha ndathiĩte kũhoya mbia cia njohi. Rĩu ugianĩte ndũranibatara rĩ, niĩ ndĩragũbatara nĩkĩ? Ũkarora rĩrĩ, kana we ũrĩa atĩrĩ nĩ ũnyendete, no ndĩrora ciĩko ciaku rĩ, tũguo ũmũthĩ ira ndĩrarĩ kũracĩria mami rĩ, ndetha ciugo ciaku icio ugaga atĩ nĩ ũnyendete na tumĩte kũrehebu rĩ, anyita atĩ twarĩa thĩna nawe biũ biũ rĩ, niĩ ona ndũkandĩre ona ndũkahe ona 10. Ndamenya niĩ mamu wanyu nginya thibitarĩ ndatũmagwo ngagĩra nyina nyũmba ngamũtwara thibitarĩ, ngacoka ngamũinũkia, akiuma wĩra agakora nyina nĩathiĩte na agathondekwo, eka accident bypass, nĩ niĩ ndathire ngĩmũtwara thibitarĩ, na hau no nginya ndathiaga nginya ngagũra nyina ndawa tondũ wĩ thibitarĩ, nyina akua nĩ niĩ ũcio nginya gũtuĩka nginya chairman nginya wa mathiko, ndeka maũndũ mothe nĩ niĩ ũcio. Sister yake nĩ akua wa Irimũ. Atirĩrĩ baby, oni Papa's witũ amba ũtigerekerehe guoko. Nĩ niĩ ũcio Papa's ithe nĩ akua, nĩ niĩ ũcio mũhari wa mbere harĩa, wanyita. No niĩ ngĩthiĩ kũracĩria mami tu, gĩtĩo tu kĩa mami, ona kana angĩkorwo ndĩraracĩrĩria mũtumia kuuga atĩrĩrĩ, mũtumia wake nĩ wake, kagongona kamwe tu, na niĩ gũtirĩ igongona rĩakwa rĩrĩa rĩoka,